Ceceni ya Inooro TV ni sejanĩtie na ĩkare athomi a mohoro erũ harĩ mũgarũrũku marĩa makambĩrĩria Sunday no. Rĩu Waweru wa Nyambura ũrĩa ũrarĩ reporter arĩthoma mohoro mũthenya wa Sunday. Waweru arĩthoma mohoro hamwe na wa Karura wa Nyũtũ ũrĩa ũrarĩ mũtangathi gwa Kigosho FM na gĩcicio. Njambi wa Njaũ nake nĩacokereirie mĩtambo-inĩ na arĩthoma mohoro o Saturday. Kamau wa kangethe nake arĩthoma mohoro o Tuesday. Huko nako Mweru wa Mucoki na Mike Jega na Kuria wa Geshimu makiongerera ũritũ harĩ timu ĩno. Akenya mwena wa comment section maonekania matina gĩkorwo magĩkenio nĩ Uthio mweru wa Inooro TV makiuga ũũ. Hena Zipora Mpoli akauga tũcokerie Ukeno wa Kuraya Kai athire kũ. Hena Grace Wambua rĩu magathĩti marĩ muramuragwo no nĩ Njoroge mena uma. Hena Monica Nogariaga hey Waweru was Nyambura ni best wa kuhoga isagine. Hena Samuel Mwesigi akauga Keno wa Kuraya ndiye alikuwa Inooro TV mwenyewe. Hena Mother Jugo na akauga nilituka Inooro kuona Ken hayuko. Oko kwa mwagi wa mohoro gakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene ũkorwo subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.